Kũringana na aikari a gĩcagi kĩa Banana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mwaki ũyũ ũratuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na ũratamba o na ihenya kũrĩ nyũmba ingĩ. Watoto walikuwa kwa nyumba, nikatoka nikiendea chakula, kurudi dakika moja tukasikia moto imeingia. Within dakika kidogo kulikuwa kunalipuka kulipuka. Indo cia mamirioni ma mbeca hamwe na maratathi ma bata nĩ iracinirwo mwaki-inĩ ũcio, iria nĩ hamwe na maratathi ma kũingĩria ciana macukuru-inĩ ma sekondari kĩrathi kĩa form 1. Vitu zote zikachomeka, hakuna kitu watu wamechukua hata nini. Even documents za watoto, they need to go to school, hawawezi enda shule, hawana kitu yoyote. Wengi wetu hapa ni mahustler, wengine wako na job, but sasa hiyo job zitegemea na job zile kampuni zenye huko juu wengine they are not insured. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana, gũkũ aikari amwe makiuga ũraumanire na gas na wangĩ makiuga nĩ thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.